mũingĩ ũcio nĩ gũthũka kwa barabara yao ya kilomita 6 ĩrĩa ĩhoirwo nĩ marima ma maĩ na kwaga gwa kũgereka, ũndũ ũrĩa ũhotometie biacara ciothe mwena ũcio. Mwandĩki witũ kuma mwena ũyũ nĩ Matthew Ndung'u. O nĩguo bara ya kuma Kimbo gũthiĩ Matangi-inĩ hana, marima manene maihũire maĩ makĩhotomia ũkui na biacara ingĩ mwena ũyũ na gũtiga mũingĩ wa gũkũmenya maro-inĩ. Kũratuĩka kuma mbura yambie kũringana marima bara-inĩ no kũihũra maĩ mĩtino nĩ yongererekete, ngari makĩria igathũkanga na biacara kũhingwo, ũthii wa na mbere wa mwena ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na kũigwo hatĩka-inĩ. Harĩa kĩanda ndiũkaga nĩ mwakora rori irang'aũkĩte harĩa mũtaro-inĩ ndiũkaga nĩ kĩoirwo. Ũngĩkorwo ũtukũ wa thaa thita tondũ ndĩkorete ngĩgera gwĩka cabi ya bara ĩno, ũrakora ngari nyingĩ mũno cingĩrĩte mũtaro tondũ aroka akagũtha irima na ndarona wega na nĩamũrĩkirwo nĩ ũrĩa ũngĩ agekora mũtaro-inĩ. Ahũthĩri a bara ĩno maugĩte ihinda rĩa mĩthiĩre nĩ rĩongererekete, atwarithia ngari makayana ngari ciao kũnyua gũkĩra gĩthimi, ũguo kwendia mĩgũnda makiuga agũri nĩ mathamire no na matirenda kũmathikĩrĩria. Ti kaũndũ kega tondũ tũrĩ arĩhi a ũcuru na nĩ tũtinagio mbeca nyingĩ biũ. Biacara ici ciothe ci barabara-inĩ ĩno ndĩreciria nĩ irĩhaga tax ũrĩa kwagĩrĩire, ona ngari ici ciothe mũrona ikuaga matatũ tũtirakĩmenya ka twariganĩire kũ. Matũthondekere barabara ĩno tondũ ti rĩa mbere gũkorwo na icio, ti rĩa kerĩ, ti rĩa gatatũ, tũkaga tũgacimbũrĩrio barabara ĩgatigania ũguo yaharario, mageciria no mũthenya ũmwe tu. No ithuĩ arĩmi anini nĩ ithuĩ tuona thĩna mũnene tondũ ta rĩu he gatuthi gaka gĩkorwo nĩ ka rũni, nĩ gũkora mbia iria ũrerwo nĩ mwene ũrĩhe, nĩ gũkora thaa ingĩ nĩ cirakũgia tondũ customer nĩ ararega gũikarĩra nduthi. Ona ithuĩ enyewe kũmĩra mĩrĩ itũ ĩgũtinda ũkĩgũthagũthwo nĩ mĩriko, ti ũndũ wa kawaida ũcio. Ĩno nĩ ĩmwe ya bara iria ciatũmire gavana wa hau kabere Ferdinand Waititu kuohwo njera agĩkuruhanio na ungumania waki-inĩ wayo, amu yakirwo na ikĩro gĩa thĩ makĩria na kũimwo indo cia bata ta njĩra cia gũte maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa wamĩcũngĩrĩirie kwambuka mĩeri mĩnini thutha wa gwĩkĩrwo rami. Nyendagia mĩgũnda I'm an investor haha kĩanda, njĩra ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno nginya ona itũkĩaragia ũhoro wa economy, ona barabara ĩno nĩ ĩracangĩra tondũ ndĩkĩhana mũgũnda. Either gũthondeka magũrũ, either macuka absorbers, tani mwenyewe rũcinĩ rũrũ nyambire gũcugurĩkĩra magũrũ matũrĩkĩire harĩa kĩanda, na ti atĩ nĩ ũkiuma na mũbango ũcio weterere garage hingũrwo to kuma rũcinĩ no tene ũgathũkĩrio mathaa ona mbeca ũtagũkĩbangĩte nĩ yaima mũhuko waku. Thutha wa ciĩranĩro itahingaga kuma kũrĩ ateti, ahũthĩri a bara ĩno rĩu marauga nĩ anogu, makĩenda thirikari kũhiũka kũmĩthondeka muona nĩ arĩhia magoti. Nake gavana nĩ acokire akĩrũgama akiuga nĩ gũthondekwo, na ciĩranĩro ici nĩ tũrona ta citegũkinyanĩra tondũ ihinda rĩngĩ rĩrarĩ na hau gathutha-inĩ nĩ tũronire barabara ĩno ta yathiĩ Andakela nĩ ĩrarĩcwo ciĩ mwena ĩrĩa harĩa Rĩinĩbũ. Tũrarĩgwo rĩu kana ningĩ nĩ twaima gwa county government kana nĩ kera na nĩ ũcio twĩrĩgĩrĩire tũthondekere bara tondũ moigĩte nĩ gũthondekwo before December. No ndĩrona ta twĩ hakuhĩ gatagatĩ ka November, gũtironania ndariri, tũrakĩoneka ta twĩ ciana cia ngoriai. Andũ ona mũndũ angĩkĩrwara gũtwarwo thibitarĩ no mathĩna, arabu ona ngari gũkũ igathũka ũguo. Rĩu no ũkuirwo na nduthi, nacio nduthi iria ona mathĩna ũndũ matirahota kweherera marima. Kuma bara-inĩ ĩno ĩtaragereka ya Kimbo gũthiĩ Matangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u wa Mbũgua, na nĩ maikari acio nĩ magĩbataire gũkorwo magĩkĩrorwo. Ona mwerekeri wakwa aranjĩra ona kenia gwaga mũtego-inĩ ũcio wa gũkĩremererwo gũka wĩra. Tũthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ ĩkuruhainie na gĩthomo kũrĩa hamwe na meharĩria marĩa marathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kwamũkĩra arutwo thĩinĩ wa senior schools nĩ waki wa irathi kaunti-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti-inĩ itiganĩte ta Nairobi. Thukuru nyingĩ igĩkorwo na mũhatĩkano wa arutwo kũringana na county commissioner wa Nairobi David Wanyonyi. Icigo ciothe 17 cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ciamũkĩrĩte ciringi mirioni 58 cia waki wa irathi. Na Wanyonyi harauga o nĩ hĩndĩ kanarĩtie o hĩndĩ igongona rĩa kũhingũra senior school thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Kawangware. Viongozi wageni tulete nyuma yao as we wait to welcome people to couple.
In as far as transitioning from grade 9 to 10 is concerned, I can assure the public that we are all, as a government, prepared. Remember, during the initial stages of the competence-based curriculum, the government made sure that several classrooms were constructed in all schools in the Republic, and those are the same facilities we are going to use in transitioning the learners from grade 9 to grade 10. In as far as Nairobi is concerned, also, we are blessed that last financial year, the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, did some kind of affirmative action where he committed 1 billion shillings to all the schools only in Nairobi City County. That translated to 58 million to each of the 17 constituencies. So every CDF committee got 58 million, and the same money was used to make sure that the facilities, that is classrooms and desks, are available in the schools concerned. So as far as transitioning is concerned, I can assure you that we are far much prepared and all will go without any problem. Resources will never be enough, even in the first world. But as far as the government is concerned and Kenya is concerned, we encourage that those who are living closer to public schools, and you know most of the public schools are fully occupied. So we encourage that the only offloading they can do is to the public schools like this one we are today. The private schools? The private schools that we are today. Exactly. The building we launched today is in preparation for the onboarding of grade 10 learners who are transiting from grade 9 to grade 10 next year. And as a school, we have not only done the building, we have also done the other infrastructure. We have established a modern ICT hub. We have also created extra classrooms as working spaces, workshops for grade 10, and we are sure that when the learners come next year to join our school in grade 10, they are going to get the best education that actually is required by the competence-based education and in line with the 21st century. Tukihogokira riboti ĩngĩ, bengi ya Standard Chartered nĩ kanĩire ngirimiti na bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ CBK itemi-inĩ rĩa kũhotithia ahũthĩri ayo kwamũkĩra ngombo makĩhũthĩra bodi cia thirikari rungu rwa mũbango ũrakũrĩkana ta Dow Central Securities Depository. Mũbango ũcio ũgũkorwo ũkĩhotithia Akenya kwamũkĩra ngombo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa mũndũ aigithĩtie harĩ bodi cia thirikari, na oho gũthiĩ na mbere na kuona marĩhi ma njoherera maita merĩ harĩ o mwaka ta ũrĩa Edith Chumba, afitha munene wa bengi ya Standard Chartered gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Africa irathĩro, atarĩirie nĩ ikinya harĩ kinyanĩirio kumana na riboti ya bengi ya CBK kuonania atĩ aigithia kĩũmbe maracangĩra gĩcunjĩ kĩa 79 harĩ 100, na mbere ĩrĩa yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100 kuma mwaka wa 2023 nginyagia mwaka wa 2024. Central Bank of Kenya is a very key partner. As a player in the industry, and they govern what we do. I think for me, I'm extremely excited in this partnership that they are able to help us to see where the opportunities lie. So in this specific partnership, we've come up with a solution to support clients who invest directly with Central Bank, and they are looking to access liquidity, meaning they are looking to borrow money against their investment. So we've built a model. We have a very simplified process that we're looking to automate. We launched this through a pilot program, and we've seen quite a number of clients coming in to apply. We've tested the process. It is working, it's smooth, and we are able to extend credit limits to clients. So I really want to invite clients, our existing clients. We have quite a number who have invested directly with the Central Bank of Kenya, and they have been looking to access liquidity against
those investments. So this is really what the partnership is about. I think in future we will look to completely automate the end-to-end process, make it very seamless, and put it on our app. And I think for me that will help us to open up the market even for those who don't bank with us already. Uria wari mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ acoketie ngatho kũrĩ mutongoria wa bũrũri wa Angola Manuel Lourenço oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wa bũrũri ũcio, na ũũ nĩ thutha wa kũheana ngerenwa ĩrĩa ĩtugĩtwo mutongoria wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta. Na ngerenwa ĩno ĩraheanirwo hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma 50 ma wĩyathi wa bũrũri wa Angola, kũrĩa Mzee Jomo Kenyatta araririkanirwo na gũkũngũĩrwo ta njamba ya wĩyathi. Ngerenwa ĩno ĩramũkĩrirwo nĩ mũhoho Kenyatta handũ-inĩ ha bamĩrĩ ya Kenyatta. Ni ũndũ wa mwanya mũno makĩria tũthiĩ kaunti ya Kiambu o rĩngĩ na gũkũ meharĩria mairua rĩa imwana magĩthiaga na mbere guothe bũrũri-inĩ. Athuri a kĩama kĩama kuma mwena wa Juja nĩ matabanĩtie gĩthomo kĩa ũndũire kũrĩa aciari arĩa imwana ciao iragimaraga matongoretio nĩ Amos Munywa na mũturi wa Gĩtaũ. Atongoria a kĩama gĩkĩ maugĩte bata wa mathomo maya nĩ kũharĩria mũciari kũgĩa na ũmenyo wa ũndũire na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Aria maroka tumahekirira kia umu na nigetha tuhe turia tugukorwo tukirua toti kugimara ni kurua tukorwo tukimahe semina uria marikaranagia na anake acio tondu ni megucoka makiri anake. Twikaga magongona maya mbere kana tucemanagia mbere gitumi ni giki ni undu wa mwana nigetha athia kahoe irua kwi mamawe na mwana ucio nigetha aciari nao tumatare mwana ucio akiuma kiganda uria marikaranagia ukira guka kumeraga baadaye. Uguo nikio tukaga mbere nigetha tuhote kwira aciari mahote kumenya uria marikaranagia na ciana icio ciarikia kurua ciainuka mĩciĩ-inĩ. Rika rĩrĩ rĩa irua rĩa mwaka ũyũ tũrarĩta rika rĩa SAA. Gĩtũmi kĩrĩa ndĩrera aciari makorwo makire ciana ciao gũkũ nigetha tucokie ũndũire witũ. Ũndũire tondu nĩ tũĩ mũndũ angĩtiga ũndũire wake atuĩkaga ngombo. Nikio turenda muno moke kuri athuri getha mataro mitugo ya unduire witu na maundu maria mothe mangituma unduire witu ucokerere. Meharĩrĩria ma ciana ici twina cio guku ni meharĩrĩria makoragwo mena mutaratara. Wa mbere nitukoragwo na aria tukoragwo nao mwena wa public health ni mokete mageka inspection ya thibitari ya guku cukuru guku ciana iria ikoragwo makona facilities ciothe ni njiganu cioro kwina maĩ na haria ciana ici ire komaga. Muthenya gwikinya ucio makiharĩrio guka ni gwikagwo kindu gitagwo fumigation ni undu wa kweheria bacteria iria cigikorwo guku rumu-inĩ ici marikomaga na ohoro wa rwagi macio mangi hari madagitari atukoragwo nao na aria tuharagĩrĩrio ohoro wa sterilization equipment iria tutumagira ciothe no ta iria tumikaga kuria thibitarĩ-inĩ. Indo icio ciothe tutumagira kũrĩa thibitarĩ no cio twarehe gũkũ. Ũguo ohoro wa kuharĩrĩria nĩ twĩharĩrĩirie na gũtirĩ na shortcut. Mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtaga hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ training noyo tutumagira gũkũ na tũrigagĩrĩria mũno especially ta rĩu ciana ciĩ nyingĩ ko make sure nĩ twarigĩrĩria mwana agĩũka akainuka ũrĩa okĩte atarĩ na mĩrimũ ĩngĩ. Kuna kaunti ya Kiambu gũtware nginyagia Garissa, aikari na onjoria taũni-inĩ ya Garissa matigĩtwo magĩtara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa mĩciĩ na biacara kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ ma mbura ĩrĩa ĩthandanĩte thikũ 2 kĩrũmanĩrĩrio. Nĩ kumana na hathara ĩno thirikari na makĩria honge cia waki wa barabara na mũno honge rwa waki wa barabara cia mataũni-inĩ na matũũra-inĩ kura
rokereirwo nĩ kumana na kwaga gwaka cionererio ona mitaro ya maĩ. Aikari arĩa marĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Tana River onao nĩ morĩtio mathame. Vitu zetu zimeharibiwa na maji. Mimi nimeachwa hivi, vitu zangu zimeenda. Ile pesa yangu kidogo yenye nimesanya kwa biashara yote imepelekwa na maji. Simu yangu, nguo yote ya watoto. Haki nimebaki bila kitu. Serikali jameni, tusaidieni. Mtoto wangu nimebeba hapa, hata ameshikwa na homa, amepatwa na shida sababu ya maji. Imekuwa ngumu, matesi yote inaingiliwa na maji, hata kulala. Raia hata tuko na wasiwasi tutaenda kulala wapi. Chakula hatuna. Tumeshindwa vile tunafanya. Kila mtu anatoa tu machozi. Kutoka kazi ndio tulipata kila kitu imeenda. Unfortunately, he was even given a certificate of completion without the project being complete, because the project does not have roads, drainage. It have no drainage system. As you can see, these are the tunnels which were meant to build the drainage system. But unfortunately, this project is underground. He has known. We are even suspecting they might have lost, there was public money loss in this project, because the project itself is shoddy. We have tried to look for documents from Kura in order to petition this thing with the authorities in Nairobi and the regional Kura boss. But unfortunately, we were hitting a snag, because these people used to give us the information we require as being part of our right to constitution. Tugukire uteti na atongoria kiama-inĩ kia DCP kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ manyitĩte mbaru mĩario ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ya atongoria mwena wa mũng'ethanĩro maheana itĩo na gũtiganĩria uteti wa irumi. Makĩaria thutha wa mũcemanio wao matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kiama-inĩ gĩkĩ wa Geci wa Rũĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wao Kĩgũrũ Kahiga. Atongoria aya maugĩte mĩario ya Uhuru nĩ ya kũrehe ũrũmwe, makiuga muoroto mũnene wao nĩ kũrehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ ĩndĩ ti bara. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ matongoretie mĩario ya ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta ya atongoria kũheana itĩo handũ-inĩ ha ũteti wa irumi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩama-inĩ gĩkĩ wa Geci wa Rũĩ, nĩ mamũkĩrĩte na gĩkeno mwerekero ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Uhuru na makĩria wa atongoria gũtĩa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ Gachagua. Tondu kuhura mwenzako gutie kura cirongerera gikavu-ini giaku ni kuro ni gutie orate kura ciaku. Kwoguo tukauga andu ni manyitane. Noguo Uhuru araugire ni araugire wega muno, arauga atiri acio marathie makirumanaga. Ukona mundu ararugama muthenya ni anjirie kuruma Rigathĩ wa Gachagua, ni ambire kurumana kiama kia DCP iraguteithia naki. Uguo tungiuria ciama ciothe na aspirant yothe, mundu ni a focus na sera ciake na niki arenda kurugama na niki arenda kurehere andu. Gĩciongereire atĩ ũrũmwe wa mwena wa mũng'ethanĩro noguo rĩtũma marehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Reke njuge ongoro kwĩ andũ me united, toguo tũramĩta nĩ united opposition. At least ni maraikara thĩ makarania. Ta ruhoro wa by election kwĩ andũ maramakire mũno, nĩ kuona nginya ta Mbere North DCP nĩ ĩragwagũire na marauga nĩ tũgwĩtĩkĩria mũndũ wa DP arũgame nĩkĩ, tondũ nĩ tũrenda gũthikanĩrĩria, tondũ mũngĩkorwo mũrathiĩ rũgendo rũmwe na mũtiraiguana rĩ gũtikũndũ mũngĩthiĩ. Andũ arĩa mareterera united opposition isambaratike nĩ megwetangĩrĩra tondũ tũnyitanĩrĩire twĩ kĩndũ kĩmwe. Mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ wakiri Kĩgũrũ Kahiga augĩte mĩario ya Uhuru nĩ ya mũtongoria wa rũrĩrĩ na nĩ ya kũrehe ũrũmwe, na ĩno nĩ ndeto megũkorwo magĩthing'ĩria kũrĩ atongoria othe. Njĩra ĩyo nĩ ya gũtuonia na kinyi atĩ tũrũmĩrĩire njamba njega, njamba ĩno camba, njamba ĩna maono, njamba njega ya rũrĩrĩ ĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, tondũ mũigai wa Kenyatta ndaragia ndeto tũkũtũkũ. Ũngĩigua kũgweta na gwethana njĩra yagĩrĩire na ũheo gĩtĩo, ũcio nĩ ũndũ wa kũheana mwerekeo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Kĩgũrũ ongereire atĩ kĩama kĩa DCP nĩ kĩhandĩte wega na atongoria othe mararia na mũgambo ũmwe nĩguo gwĩkĩra na hinya. Nĩ gũtungata bũrũri ũyũ wega
na tutigaconorithia mutongoria witu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta tondu Rigathi wa Gachagua ni utucokaniria na ni ucokaniria mauti Kenya na handu hothe nyumba ya mubiaro mahala hothe marigia kaunti iria ingi cienja ya guku mauti Kenya ithuothe twi handu haria hagiriire nyuma ya Rigathi Gachagua. Ritana rigikio kuri mbeu njithi kwiyandikithia ta ikia kura aundu umwe na kwiyandikithia ta memba kiama giki. One of the main agenda that we have resolved today is to mobilize a lot of youths to register as voters so that we may have numbers, because as youth we are saying seed in numbers, and by doing that we'll have a voice in 2027 when we shall be having the general elections. So what we can tell the youth is to register as more voters, and every youth out there who have not registered as a voter to register as a voter to have more numbers to come 2027. Andu ma register na torma ku register kiama ri aspirant ya murona hari magathuro ni ao, so the kendo ma register kiama kia DCP tokoro na andu na ku register ni *509# wana wa register ri at least nitukumenya we umwe wito handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga gitagwo Wainaina wa Kiari. Nĩ ngatho Wainaina wa Kiari, na tũgũikara o ithimi-inĩ icio cia ũteti. Ririkana ũrĩa ũrariũkia tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i yanyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Life Church International mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Thikũ nini tu thutha wa kwamũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ nĩ ajumbe a kĩama kĩa Jubilee rungu rwa ũtongoria wa ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta. Igongona rĩrĩ nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere na nĩ tũgũthiĩ mwena ũcio. Mwerekeri wakwa aranjĩra tuthiĩ mwena ũcio tũthikĩrie nĩ marĩkũ marahanĩka kũrĩa mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya akĩhũrĩte kambi. Na ndiramenyithio mitambo no iraharĩrĩrio. Ririkana Dr. Fred Matiang'i akĩrĩ mwena wa Limuru Life Church International gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, na no thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Uhuru Kenyatta akĩanĩrĩra atĩ nĩma nĩwe akĩendekithĩtie gũkarĩrũkia bendera ya ũtongoria wa bũrũri 2027. Riboti ĩyo nĩ ngũkũharĩria ngũnengeria ihinda rĩtarĩ kũraya. No thutha wa gũkũrehera ikĩrĩka rĩa mbere rĩa rũgano rwa mwanake ũrahotire gwĩthara bũrũri-inĩ wa Russia kuria ekorire arĩ ta mũrũi haro-inĩ ya Russia na Ukraine, ũmũthĩ mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjĩrĩ nĩakũharĩirie ikĩrĩka rĩa kerĩ rĩa rũgano rĩa ũrĩa mwanake ũyũ ahotire kwĩruta magego-inĩ ma gĩkuũ. Gũkinyĩria rĩu James Kinyua ũrĩa rĩrĩti rĩtwa rĩake nĩagĩte na itũmi cia kũigana kweherera mbara ĩno, amu nĩonete gĩkuũ nĩkĩamũkuhĩrĩirie atangĩetharire. No kũringana na rũgano rũrĩa Kinyua aheanĩte, aingĩ a Kenya arĩa marĩ mbara-inĩ ĩno onao marĩ na merirĩria ma kũmĩtiganĩria, no hihi makaga njĩra. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmire ngĩcirie kwehera nĩ ũrĩa maũndũ marĩa ndonire, na rĩu rĩ toni ndagera gĩkũra, andũ aingĩ nĩmageragia kũra, no rĩu thĩna warĩ hau rĩ nĩ kuma hau nginya gũkinya Moscow. Kuma rĩu kũrĩa twarĩ handũ hetagwo Shebekino, na andũ aingĩ a Kenya marĩ handũ hetagwo Belgorod, ona thaa ici no Akenya aingĩ me hau handũ hetagwo Belgorod. Rĩu kuma hau nginya Moscow, hau rĩu nĩho harĩ thĩna. No nĩ nginyagia Kinyua angĩethire njĩra ciothe cia kweherera mbara ĩno, na harĩa mweke wonekanĩire nĩ rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ gũtwara matharaita ma mbara marĩ na rori ithatũ, nawe akuĩtwo nĩ rori ĩrĩa yarĩ thutha na arĩ wika trera-inĩ yayo. No ihĩngĩca barabara-inĩ ciarĩ nyingĩ, amu nĩ kwarĩ na ngari ciahũrĩtwo na bomu na kana mĩrĩ ya andũ makuĩrĩire barabara-inĩ, na ũguo ngari cikĩamba kũrũgama. Rĩu ndanyitire cuma ya ngari ngĩrũga nja, ngĩingĩra mũtitũ-inĩ na kamũcinga gakwa. Ndarĩire ta 6 hours ngĩtembea ndĩ wika, na bado kũu nĩ riski. Na bado nĩ riski tondũ no ũkinyange landmine wĩ wika, kana ũkorwo ambushed wĩ wika. Nona hau angĩkorwo ambushed wĩ wika no wakua, tondũ ũngĩtobora kũrũa na andũ icio no ũragirwo kana ũnyitwo. Nĩguo ndakinyire handũ harĩ na gataũni kega, hatiarĩ hathũkangie. Na haha Kinyua agĩkorwo nĩeherera ũgwati ũrĩa mũnene, no muoroto wake warĩ nĩ gũkinya bũrũri-inĩ wa Kenya
uria wari uraihu wa makiria ma kilomita 6,300. Ndekirite iratu cia sport cia black tondu kuu na jesi cikira kwina iratu cia sport. Na riboti iyo ni ukumia mukira na njira igwete mohoro-ini maitu maria mekurumirira. Na riboti ikiharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ Kimani Wangũnjiri. Njĩtĩkĩria nginyie hau nĩ ũndũ wa mathaa mũrũri wa Kameme TV gĩa na kiumia kia mwanya. Mohoro mangĩ nĩ ciehanda thaa 1 cia hwainĩ na thaa 3 cia hwainĩ. Niĩ njĩtagwo Mũra wa Ndung'u na tumana wa Gaki wa Muthoni metha-inĩ ya ũtaũri. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Upendo huvumilia.